wa mihuko reke twarĩrĩrie ũhoro wa mĩciĩ itũ kahinda-inĩ gaka mũndũ aranjarĩria njĩrorera ona umĩte mũciĩ kana wĩ mũciĩ gwaku kũu nĩkuo kĩhumo gĩaku kũu nĩkuo thayũ wanjagia hĩndĩ ya kwarehe thĩna mũciĩ nĩtũroraga maũndũ maingĩ mũno na tũkamenya thĩna wagĩa mũciĩ ũkaga nginya gũkũ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya handũ wa rũma rĩu mũthenya kĩra twaria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri thĩinĩ wa kĩhiko athuri onao wathũka nĩ marora atimia nĩ magĩteng'era mũndũ wa iria kĩhitha gwa ciana mũthuri arathiĩ kũ macio nĩ mũtũrarĩria mũthenya mũthenda gũ confront mũndũrũme nĩgetha arũgame ta mũthuri gwake mũciĩ ona gwathũka egwĩka atĩa macio nĩ mũtũrarĩria mũthenya ndina mũthuri gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mũtungatĩri nĩ mũthomi na nĩ mũtarani etagwo Dr. Jerry Kibarabara tũkwaranĩria nake na tũhote kũmenya itemi rĩa mũthuri hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩhiko-inĩ ũgĩkorwo na kĩũria kana woni kana kaũndũ gakũgiaga na nĩwendaga rĩu gatarwo kana karehwo na perception kana perspective ya mũndũ mũthuri wanaruona ndũmĩra ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩthoma ciũria ciaku na njĩra nene mũno namba ya SMS nĩ 22488 nyambe nyite ũgeni mũtungatĩri Dr. Archbishop Jerry good morning. Good morning, sir. Ndirakena tondũ rĩrĩ mũgĩthoma hĩndĩ ĩrĩa mwathomaga inyuĩ mwathomithagio nĩ athũngũ ona nĩ twekire paper ya form 4 ũkari na mũthũngũ oral test in English rĩu kamwĩra rĩu hĩndĩ ũga test ũkaiguĩka ũrĩa ũhana no kaneo ngathĩti ya standard hĩndĩ ĩyo ũthome kana ibuku rĩngĩ nĩgetha woneke kana nĩũranyita gĩthomo hĩndĩ ĩyo nĩ Karori High School niĩ ndarĩ Karori High School nĩ twarĩ Pioneers it was a Harambee School na nĩkuo twagĩthomeire nĩ nyuĩ mwarĩ Pioneer a Karori High School na rĩu nĩ thukuru nene mũno wow no ũrikane nĩ mwaka ũrĩkũ twarĩ ku 1965 nĩguo warĩ Karori 1968 nĩguo waingĩrire Karori na nĩ yarĩ the first class no era Pioneer yathiaga yarĩ intermediate school yathiaga ĩkĩpushagwo as we got to form 2 as you makafiso out nĩ ũndũ ũcio it was a big experience at gũthoma ũtarĩ na library ũtarĩ na modern equipment no coke onengo the same exam na arĩa na alliance na arĩa angĩ but our class did very well ona ũmũthĩ nĩ andũ mũno na nikio na nimuhetwo position thĩinĩ wa ũtũũro nĩ Ngai in the society andũ arĩa acio mathomire mena thĩna mũingĩ mũno twathomaga we nĩ ũrecarĩria mabuku ma gũthoma na maũndũ maritũ mũno na nĩ twathomire na tũithuĩ iki nĩ gwakĩrĩange no Karori High School did performed very well haya nĩ njũĩ ũtũũro waku mũingĩ wo kana ũtũũro waku wothe wa ũgima ũkoretwo ũtungata-inĩ na ndaigua nĩ ũrakinyire mĩaka 60 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie ũtungata yes niĩ ndetĩkirie mwathani 1963 ndĩ mwanake o mũgima hanini na it was in April mweri wena mweri 28 no mweri 29 ngĩroka thukuru ngĩambĩrĩria kũheana ũira tondũ hĩndĩ ĩyo twaragia na ũira ũhonokio wa hĩndĩ ĩyo warĩ very strong tondũ no makawĩre andũ ũrĩa Ngai areka na ũrĩa nao mangĩona makũrie ciũria thukuru gũkĩonoka ciana 25 na nĩ Karori aca hĩndĩ ĩyo nĩ high school nĩ Gaciĩ primary na warĩ ũhoro mũnene mũno na tondũ ũrĩa mũndũ tani akĩũĩkaine ũkũhonoka nĩ wamenyekana tondũ gũtiakĩrĩ honoki no nĩona ndio nĩ kũrĩ andũ angĩ how has your journey kana gũkorwo wĩ kĩhonoko-inĩ gũgũteithĩtie gũikara ita mũthuri rĩu rĩ tondũ tũrarĩria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri mũciĩ-inĩ niĩ rĩ nĩ ndahikanirie 1970 nĩguo ndahikanirie na ndio na mũtumia mĩaka 53 wow na no ngwĩre atĩ kũhikania nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mwana wa Adamu na hau nĩho mũthingi na hau nĩho kĩanjo rĩu ihiko ici cia come we stay nĩ twacemania I love you you know easy kigo gĩtũtiaraga ithuĩ kwĩra mũndũ mwendete it must be that person only nuri no amenye ũkwĩra andũ ta 50 na magakwĩra oh baby na we ndũrĩ baby you know nĩ bota macio
no ithui ni kumenyera uhoro ucio uria twakurite gwiciria mairi macio ni twakurite wega muno na njuri atiri tondu riu na marakenda gitwo bebe ugwika atia riu aya bebe ni gukwihoro wati hatiri kiko ki hau ni kia bebe ndoi bebe ni kana niga twamwita bebe ri no muonia riu ati ciugo njega muno cia kumuiyukia na kumwira ni mwendete na kiu no gitano ni mundu already hihi urikitie kuhikania no ti mbere ya kiko ciugo iria metanaga ciagirwo ni witanwo thutha-ini mundu aikarite na mutumia wake agakimwenda muno akimwira we uhano mwana wakwa ni bibi no ti kwambiriria na kiugo kiu. Let me ask muthuri niwe ucaragia muiretu na akamuha aka-identify akaiga gwendoria is there how kuringana nawe kariho turagwira ikinya kariho turatera ikinya riu haha ri ni commercial ni akona muthuri kakala mwanake muna ucio ena ngari ona ni maranjira ni manjiraga in counseling ni ngwenda mundu wina ngari mundu wi wira mundu wiki riu ni ndo aratara muiritu ru ararora haria maisha make me soft nake mwanake no ararora thiku ici thu anake mari guoya wa gwitigira andu mena kanyamu muiritu wina kanyamu ringi ni araga mundu tondu riu guoya ni ta kindu gitagwo twisted value uhoro wa urucio watuika nduri ho riu tondu riu mwanake to me Ngai oigire muni akoima kwao oime atigia andu ithe na nyina oime erita nyamu is an animal from a different forest nake muritu na is another animal yes oime kwao moke machamani matungane at the center point niundu wa covenant niundu wa krikanio na Ngai no mwaga ko involved uikinira wama na riu not horo wa mangi ma fish a value no ma kunora mundu aitalie kurutaga wira ngo ni taweli akiono muthuri ucio hana ni covenant muthingi ni hau na hau mambiria hau theno wa Ngai thu ni kuri maheni mandu angi meguka akona mundu kanithaini akoiga muritu ni ngomwenda kana mwanake wa ngutiga ndakua ake honokithia kana oka kanitha nigetha mundu ucio muone those things are there no ni ngwenda kuga atiriri still na kuhana uguo kuri ona aria uhoro wa mawiho na no muingi biu mundu angewenda na mundu wa forestire yali multitude yali no multitude yali moka masha mani yali magiro usabani at the center point na niundu ona DNA ya timwe Anwacho mat ongo aturaga rakarite no aturaga hana ni mbara mange chamani hatari Ngai ni mbia kana ni nyumba ronekire kana ni kanundu wa wira let me tell you nikiraiwa kwina lot of breakages na singles cia mienda yeli na ni wandura mara sava muno ni ciana iga sava muno ni undu wa kiko gitari na muthingi magacoka makaraga Ngai ni ndi citaga plastic kana instant marriages the plastic marriages ni uguciarwo ciana plastic normally muikara ni plastic ni temporary kinya maisha murekara no plastic mwana ucio ri eguthie Sunday school plastic I mean marakura plastic gutikiru kiho niko kuno na nidhamu gutina utiriki ni gicindano yo tukona muthenya let me go back hare ha mwanake na muthuri tondu yo kiri miaka 53 that's a long time hidi ya kwa hiyo hamwekaga atia no twende kumenya how to solve some of these challenges to no irato corona ibi tutiri exempt ta inywe kana ta ibi munyinyi na ciari itu riu no igwa ne ndoiga bwana Njoro gati andu ayeri macamania na ni nyamu ireretwo na murerere yongi macamania no maka kugia na compromise ya kingai ya commitment kugie na rere na kurekanira ningi ka counseling ya marriage tone sika muno nyamba kuria mu namba go trace
uhoro wa forgiveness. Let me be honest here now, daylight. Gutari kurekanira thiini wa mucii ngwire don't even attempt getting married. Tondu no mwaka yuta mutumia wakwa ndamwirire atiri na ndioe muno no ngai wandeithirie hindi iyo ni tene ndioe riu ni ndikiuma maingi ni ndathomire ndamwirire ni ona utekite you are forgiven before you act on that utari rahitia you are forgiven. That's a strong commitment, that's a strong vow. Ona tekite ni murekere uikarage uwe murekere ni undu ucio ri ona ngitia itanie to me nuno ndamwirire uguo ngoro yake onake ni huthu na ni ndi muhuthu maundu no manoka maritu tondu no mwaka mundu ringi nake are views yake sawa no wira kurekanira ndikuo wanjira the key no wira mundu tukugura mugunda akwiresha ndwaka nyumba acha ngwera mahiga maya nini ngwera nyumba roretyo macio meho. How do you solve also those so don't nginya mo ni maratuma andu batigane mariri ni ngienda kina nayo ngienda kina ona eherio tharia macio na thima gwetari macio tondu kuma ni mundu kumanja ni niwe ndeto niwe uwi ndiramin maya mona gutama tarivata macio tutwagweta magutigana ni uhuthu muno andu gutigana ni undu wa nyumba ege yakwo ngwenda kioro kihano uri no kiariririo ni ngwatiri andu moke into the power of agreement kuiguithania power of agreement ni kugatiri na ni bible digitiga ni bible ngikiaria ni ati Jesu yiri ati Matthew 18:19 ati hindi andu makarikanira undu power of agreement kira gothe makahoya ikahiga nona othe makoha guku thi ni ukoho iguru guti hinya ngai ahete mundu ta hau wa agreement mutumia waku mungigwa na nare bweyo ma ona gutonga ni mwatonga muthuri waku muthuri wa mundu mangiguithania at that level na hau ni uranjuria mangikate ni haha no machoki ni haha mwata ngicoka hatikihiko hatiriki ni bara ni gutuanira ni kwirihiria ala mwe maganja tacho turagweta age mwe ni kwirihiria ati nani no ona ino ngiume runga thiorwe horwa muthemba muru na ni undu cio ri micii itu yothe hatari ngai wa Israeli ati tukieto power ya gutonga kiria giothe mukahoya guku thi mukahoya na kiria giothe mukoha guku thi ni gikoho iguru na kiria mukohora kuhora deliverance guti na no mutumia na muthuri mangota gukuhaniria mangiri na ni ndekire one time 1972 mutumia ngimwira tukirikania ni riu ri tuthinire muno na turi honoku twakiri young couples nitwathina tugithi handu hahujagio ni mundu umwe wahujagia tugithikire ithuiri for 5 days at seek the first sharia uthamaki wa ngai na maundu make magirire ni twa ukuire na kihiko gitu. Do you know Friday evening, that Friday evening, it was in October 1972 dikana muno ndaigwe na mugambo ni tukihoya hau hwaire witu ati ningo kumurathima na ndamuhingurira njira irathimo cia miaka 20 iria ndamubangire mbere spread over 20 years ni kureho na 1 year ni ngai ngure bwana njiro ite ukutirira muno uguo ni gukohana ngai ni akurathimite na akarathima mucio ni ndahinguriirwo njira ciothe tiguci gweta haha no ni ndahinguriirwo njira riu andu marigagwo mundu na no muhunjia hana atia favor gia na favor na thi othe kinyange tuika international vice president wa ngwataniro itagwo Full Gospel Businessmen Fellowship International ituma thi thi othe ni thiete 155 nations of the world over the years
nira kuga atiriri ha kiko na ni mutumia akwa twarikanire tona guo kurikana na mutumia kana na muthu wa mundu ni hinya muno andu acio matuithanagia to mundu na passions ciake no igiuka ha covenant ai mane matoria na rivo bururi ungiagira muno twatawa bururi ungikinya hau ona ndu kaigwa majo twaigwa maingi makuraga na ki ma mundu ni athire kwiriria ki mauta macio ne to hedena turauhana kana mwanake taruhe mwanake munini reciri horo akuhikania ungimwira arore ki kana mwiri turenda kuhika tha ici ri ngimwira arore ki au shira kambe kugira mutoro ni tukiruta ya me mutondo ri uria tungeba kumuteithia wo fresh uyu fresh ri no ndimwire mbere ambe acharie ngai uri ucio no ucharia ngai kwihinya tondu no mwaka uthikiririe faith comes by hearing utwitikio kana kuigua kana kumenya ni no njuge mundu ambe atorie we mwene atorie maundu make mwiri we mwene ataonoka haha ugu ni kuga ambe acharie ngai na lindiraria na perspective ya kihonoko na ndikura ngi mumata ya honoku no menja ira maicharagia ngai ni mwe mundu ni yule acharagia ngai wake mwanake uyu angithie hau ni gukwendwo thino wa kwaja makanitha kugie na andu ega ahunjia ega to kuhunjia mundu mwega ngoro mundu mutana na uhoro mwega ungienda gwaka mundu ungi niwo ni mekaga nie ndira mundu waigua riu ni wega kuikania piuli amba uke ona tara ule mwanake wena mwiritu na ngamu ona iritu amba uke ngama time tukaria undu utari na bias nduri na mwena wegemeire nwa muhigia ukamukunura munuci agithi gucaria mwiritu kana eti ni ari menyo yuri niwe na ni ndigo njika ndi mahaga na ndimarihagia ni ndiragia I don't charge anything anybody na ndithiti andu aingi kirikano na ngai andeithiti riu mwanake kana mwiritu atanathie ni kwenda kwamba kuigua ni toria muga ati career counseling mundu akamba kuiko counseling nigetha onekane ahingurwo kundu kuga toy maitho mangi ahingurwo nigetha agithie gucaria mwiritu angania ngore mwanake already ni uria oi undu mwega wa kingai na ningi maugi ma muturire na muthiire ni kumenya ona mwiritu taguo we archbishop na wina makanitha gitwira ngenda twiraga gihoro wa kudona na makanitha makiria magana mana uko thini wa Kenya na uria wa haria first born draw na haria gacii ugiuga ati horo wigie kwa hiuha no wire mundu aime kihiko-ini kungihiuha muno hau akoragwo haritu muno na ni hama tondu ni fact riu tutwiraga ni riu twiraga ndunga ni ukiuragwo ri wagikwira hau ai kono na mundu ne ukuraga na wa kanitha nduke report mundu ni tukoraria nake ni tukaragia muno kumucokia eri kana mutumia kana ni kana muthuri kumacokia mbere no kona ni arema ringi tondu hange matwite we no makageka uru kana ena roho utangigaruriko hana wa nyamo acio twira mundu tukakira mundu ri weri wina right ya kurira gikuo kana kuonjio both signs riu natumia ne marahurwa ni mahura atumia muno mahura thuri muno mahura thuri akora muthuri arumetio kurumio ndikina mundu umwe ndoi ndimukigweta tonie yoi wa guthitwo rucini we kugothwo nake na chuba akaimba guku riu twikiona nguo riu neibire ino na ni aretigira kuga tondu ndanake guthwo handu aguthwo hathiri na ni ukiro na no mwakoke hau na ni muthuri wa kanitha na ni muhure murumia wega biu riu muto ucio ri matiagetiganire ni twathire tugithondeka
tukimwira tuika mundu me hanini be a man be a man ona akelinge na linge mundu atuike mundu me na ndukeli horojo muno weto bali wa muoyo o ale wa mundu me bali wa muoyo na tikezi imwe wata ukora mundu yakuri ugego rucini ndio maingi rucio kungi guthuka uguo kuma ni wega ni tumaragiriria no tukera mundu riu wina rutha ngacoka ni nyanagirira ithomo-ini mundu wothe utetwo 2.5 years kana both sides uka kuri athuri utuhe uhoro twaigua ni genuine ni matiganire view na mundu ni akipete faith ni tukumwira no hikanie ringi riu kana uhike haya riu kwina ngitaruhe mundu anyarikira message handari go rugo mithoma ati no bishop ati we muthuri wake ti mumaramari na racigire kumenya muthuri wake matigana kana muthuri wake athi gucemania na arume arĩa wenzake ringi ni gukunda omwe ri kumbe to gukunda nginya mena ndugu yake wendo na arume arĩa angĩ riu mutumia to cia gwika atia riu acio nio bare ni thuku muno ithuirwo ni Ngai na yanene tondu uhoro ucio wa arume kwa arume na muruto ucio murucio akoragwo possessed mako mena ngoma ni gutuga ngoma ni possession ni kuingirwo ni roho na twambaga kuma ithui tugicemania nao ni mundu tareka gutwambaga tukamwaria kahora muno na wendo mwingi agatuhe ma kwambiria atia tondu tathikiriria mundu ringi na ringi no wage kumuteithia ukamuthikiriria na nage matienda guguthikiririo mebunjo no riu aria matari bunjo tucemanagia nao tukamaririo ukaigua this is an evil spirit gwire biu gukoma mundu na mundu murume na mundu rume mutwina na mutumia point ya mbere ni evil spirit ni roho muru ni ngoma ona timwiru gwara yutura raigua no ni evil spirit it can take over the intention will na intention na tastes ikambiria guka tono ni shade nafasi tora mundu ngigwa irio ni njaga ni ukuthiukiria ngaga na ningi angiri ni kwimena. That's the point number 2 ya mundu na mundu ni kwimena pio guti mundu wombirwo ni Ngai na instincts kana kuiguaga ni we ni arenda mundu miongo ni maheni ona itokire guku thi it's an acquired behavior. Yes, na guthoma mafukumando angi na mafilm na tali internet na ki riu kaigua na iko ingihite gukomana gutiri ona mburi ndikomaga na mburi iri ingi sisi agone ya gike kana ya njamba ira hikaga ni kuonania ena rohaisho muruke ena muruke tondu uguo niguo ciumbitwo naguo nigetha cionekane correct neo nima noti mburi ingi ya mugoma gukoma na mugoma ni mehia ona nyamu njigaga uguo ona miruthi kogo ndukigo reason ni ngituhe utuhere ko kaje tutari eherere mutumia uyu ri ekwenda counseling mbere toro ungimwira uri mutamuthikiririe ri ringi na ringi tuwega ni ngienda ambe kwa counseling tondu raigaga ndona rigatiriri na ikorora ndake mukoria na mutumia ungi acha ona no wara mukoria na mundu rume to wega nigetha amenye mundu wake uri hana ito no kwekete maingi atoe to mundu to cia koragwa thiete na atumia akanogio ni uringi kana agakorwo ona we ni gwerie ni kwimena you kill yourself ndeta kwita ndenda kwaria ciugo iria ndito bio hau nigetha mundu uria wikaga uguo athure bio ni kwimena na gutua Ngai ndari kuo mundu miombirwo endage kuona mutumia ritho gukagera meciria makuga kitendo kiu ni kiega uragathiria Ngai ukiona kindu kiega ri Biblia kuga atiriri ati Ngai ombire ciothe muthenya ucio ombire wiki yothe ri arekagia akoiga na ni kiega. It is good for God, so it was good. Ni kugathiria Ngai kuona kindu kiega ti mehia
kuona mwitu mwega kana mwanake mwega hale is not a sin. Acha no ndakwira by the tuikaga sin yekate when does it become a sin ya kuona kairitu kego kaiga na kairitu ne kombe wega nduki no wathie na njire ngi no wagiria no wathi tuga na kimwiri waigira ru kimwiri repora wathie ne ya kimwiri na wathie ya kimwiri basi we no wa you have sinned no ambiria mibango mibango ni computer ha kogo wajira ni kwimena ko no waganu muru ni waganu leu okay ha he mundu rajira atiriri etagwo Pastor Charles Weil himarajira it's also a device of the devil to kill generations one iyo niyo ngukaga agatatu actually na ina mshokiria ngatho ucio etagwo Pastor Charles Elohim iyo nima he is true ndia kugatiriri ongio gekukiu atiri ndukanaringe mutwe ni saying ya ogi atiri ndukanaringe jamba mutwe ndiringagwo mutwe tono wani na ruriri ndanyita ndiringagwo mutwe jamba ila aru mathambitie ndia mauri ugu tia ciaragwo andu mageta guciara riu maranywa njohi nyingi ri ni maguthite mutwe jamba mutwe njohi ne guthite jamba mutwe ni aga guciara ikaninirwo mbegu thini wa system ya mundu igatuika wiki igatuika ni takimira you know there's nothing. How can a man be a man today? Ugo kuhana mathina mau mothe mekuo kwina njohi kwina horo cio LGBTQ kwina horo cio wa femininity ni igihite mundurume angihota kurugama ta mundurume muthuri ta muthuri yes mundurume kana ta muthuri kana ta mwanake ningwirire ati Ngai mbere ndadiuma hau tondu tubitwo atiriri Bwana Njoroge yes tubitwo ithuothe wina undu wa kugia na worship kindu ubitwo wina roho wa gucaria supreme wa gutugirio guti mundu tari hau ithuothe na ni Ngai nikio tugathirire atwairuri akane merete horo wa Ngai muno true ni kubwo ndio majira America makanya you Africans Mount Maingi ngamera yes ngamera tikukiga tikuthina tuciacaria Ngai ngetha tutonge no every human being mundu wothe muciare nio mbito ena ngoro ya gucaria mumbi root yake the supreme source haria gaturu no kwa mundu renga coke he Ngai haya udungi uduri ongire ni ati mundu ni ngura kuga ringi mundu atige kwimena ecokere ringi athi haria ambe acoke haria no muno on counseling tondu ni ndire na kuga ati gutari kwaririo ringi tondu ngitura wibiki in a forest you are lone ranger uguko we mbogo ya dueki karite kure iki you cannot do it on your own no Ngai ombire akarikitwo akiumba kinya mutumia akimwira nigetha mutethagia ati Ngai akiuga ati akionari uru mundurume wikare wiki Genesis chapter 2 verse 18 you know ni fellowship duika we wiki nike gikurakaragia muno kigia arume athiko ici ndio na tamari akibua nukiga nai jikigo kiga kona mundu wakiga kinyaga kigana agatondora biu ni ndakejuge na tiguciarwo uru acha anu wega uraciarirwo acha ni kwaga exposure ni kuga atiriri undu ukaga uri ongirumirira undu mwega exposure ni undu uria wagurio na ni mwega ungifuata
makaga wakorwo ruwe harĩa ũmenyerete gũcera rĩ maũndũ marĩa mekagwo hau no morarũmĩrĩra na rĩngĩ ti mega na rĩu rĩngĩ nĩ parents cia mũndũ ũyũ itingĩrũmĩrĩrĩka nĩ kwagana rĩ mwana ũwe gũtiga mũndũ ona ndoĩ nĩ kũrathio ona taithio na nĩ Ngai ĩtwa taithio twa ithuĩ gũtua mĩkwa gũtua mĩkwa atĩ ndagũcaria Ngai niĩ ndahũrirwo mũno ndahonoka tondũ gwitũ mwigaga twatĩkia Ngai ya mũthũngũ na ithuĩ twĩ mau tondũ nĩ kiumĩte kwa mau hĩndĩ ĩyo ĩni ndahũrirwo mũno ni mwĩrĩ atĩ ndĩragiria wĩyathi ũke twĩna andũ angĩ aca tũtiakĩrĩ ngati ithuĩ twĩtagwo ngati twĩtagwo nĩ mara arũgĩrĩri nĩguo mwetagwo arũgĩrĩri nĩguo metagwo arũgĩrĩri aya rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩra mathaa maitũ nĩ mathira no nderwo nĩ mũndũ ũranjĩra atĩ ũtwĩtĩre igongona rĩaku mũthenya wa Saturday atĩ nĩ ũrakũngũĩra mĩaka 60 ya ũtungata. Oh, thank you very much. Ni ngugate by the masses cia Ngai nĩ ũndũ wa tha cia Ngai gũtũra mũno ũrĩ mwĩtĩkia wa kĩrathi kĩu na kahunjia nĩ tha tondũ maũndũ marĩa macemania namo rĩ o mũndũ nĩ ndĩrahingia mĩaka 60 mweri ũyũ wena kĩhunjio tondũ ndambirie ndĩ wa niĩ na nĩ hunjĩtie biũ kũringana na ũrĩa ingĩkĩaga hau nĩ ha Ngai na ndĩna igongona na nĩ ngeka ũndũ mũnene mũno Ngai anjarĩirie mũthenya ũcio tondũ nĩ gũgũkwo gaciĩ thaa 4 mũndũ akorwo aikarire Saturday nĩ Saturday gaciĩha gaciĩ gĩcagi First Bonds Christian Center kanitha wa Marigithathi nĩ ũĩkaine biũ na wĩ bara-inĩ hakuhĩ na matuka harĩa matatũ igarũrũkagĩra gaciĩ nĩ ũĩkaine mũno na gũgakorwo kũhana ũndũ ũngĩ na ndĩna andũ a mĩthemba yothe kũu magoka na moimĩte kinya Amerika nĩkĩ tũgakũngũĩra nĩ gũkũngũĩra nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ ngamahoera the next 60 years nĩ release a blessing ongonjora we wa mĩaka 40 njuge 60 kagana ongo we wa 20 o ũrĩa mũndũ ahana nĩ ngahoya ihoya ta rĩa Elijah rĩrĩa atigĩire Elisha nguo yake ya anointing ya gũtherema ya gũtoria victory nĩ ũndũ mũnene mũno to hau nĩngeka priesthood ũtungata ũrĩa wa ũthĩnjĩri Ngai nĩwe nĩ kũhurũka acha you still continue no nĩ ngũthiĩ ngĩrekagia ũkĩdelegataga ona rĩu thiĩte ngĩrokĩtaga andũ arĩa Ngai angĩta no rĩu metwo nĩ Mwathani niĩ ndingĩenda gwĩta ndaneta andũ makanda kũnjũraga Ngai akĩnjĩra acio nĩwe wetĩte no ti ndametĩte mathondeka njũragwo niĩ ndanagerio kũragwo na nĩ pastors wow nĩ aganu waganu ũrĩ kuo kĩũria kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ mathira how has na nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo kĩhonoko nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũhoro wa mbeca na waganu tũgĩthũkia mĩciĩ ĩgĩthũka kĩhonoko mathabahu mbeca rĩu nĩ gĩcindano kwanja ahunjia no ndĩ mathaithĩ Ngai nĩ gũkũhe indo ciothe tiga kũhenia andũ niĩ irahenia mũndũ nĩ itarĩ ona ndigakwarĩria tarĩ kũhanĩra kũhoya tarĩ gũkũiguithia ndigakwarĩria ahunjia nĩ matige kuona andũ tarĩ supermarket ndũnyũ ya kũgĩra indo Ngai eho ona acio mahoete Ngai mũndũ na kĩndũ gĩake ona we tondũ ũratũhoera rĩ ndũkĩhoe nĩ waganu na kwendia ũhoro wa Ngai na ndwendagio ũyũ should be free free indeed I don't charge anybody for anything I don't na ndiraragira na ndũkũrarĩra kwanja ngũkĩrarĩra no akĩigua Archbishop Jerry kĩbarabara no igua mĩario agweta mĩega mũno ya ngoro mũno ndakũgeithia rũcinĩ ndakũgeithia mwana Kamau thengio rĩu we ona gĩcunjĩ gĩkĩ twĩragwo gĩ 10 nduoyaga acha nĩ tuoyaga watho-inĩ wa Ngai maruta mothe nĩ maheane
ni mama kwiongerera andu kuhenia andu ni mundirahura no watho icio gia 10 na offerings ona ningirire gutugana niguo ti uru tari ngioka gukumuhe gacai ndi gutia nduga ona ngioka nani ngwire nditukarera njiri ni gutugana ti uru gutugana no ti commercial ti biashara ndegwa wogo ndo ndahahuka hanini ati ni wenda kuragwo ya kai rimwe gwaturi gukono ni haria kanitha na tika ni andu wamurite ni ali mundu urenda ukue nigetha gae property tari utanire ni kaine andaithirie muno ona ndi uguo hana ati ngiamberia kwa property cia kanitha twinjinge we kanitha ina indo ciayo ni kwaja properties iwaja hindira andu akathoreke maheagwo ni thirikari na ithwiri Pentecostal dioi ni ndohegire ndu twakoragwo nao Catholic Anglican na iria ingira heo tondu ciaheanagwo hindi yo ni thirikari na ningike na kugura na andu agikuheana no ni gutiri kindu itandikite kanitha Gospel Assemblies of Kenya na kanitha hari uri ta first born gachie wetagwo first born to ni gwari wa mbere gwaka wa mbere wa marigithathi na niguo okire hau no ingi inemetwo na hari uri kitare kugwothe we have so many groups asante matha maitu ni mathira tuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda kwaraniria nawe kande gukanterera igongona muthenya wa Saturday ni ndametera andu othe come umundu okithainya ko wigiti tondu ndina andu aingi thainya gachie first bonds ni ndamute nyuothe mahoya macio moimitwo the othe rigi na ni mamatha manyinyi na namba yakwa ya thimu ni 0722 522 856 0722 522 856. Thank you very much. Tuma na Archbishop Jerry Kibarabara tukaragire maundu megi uhoro wa itemi ria muthuri thiini wa micii itu na ngoka no wathikiriria maundu maingi muno na waigwa muthuri wa becoke haria he Ngai ucoke agikoke he kindu gigituma muikarani na mukaguo wega ni uhoro wa kurekanira reke turikirie hau nigetha tabarira yake muri cokererie ni gucokera na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu no kaida akandera kama wigi uhoro ni ndathi kuhanda miti ndio tuhande miti yes atondu mbura ni yoira ri ndoke ngahande miti igana ona niguo Ngai yenda tutikirokanire asante niguo na Citizen Digital asante thank you very much kama indeed thank you Bishop thank you Nyitageni ogeni gwaku mucii wigurire mucere